Igaguriro nani. Asante sana uko muri mitambo-ini ni ngatho muno. Riu tukorwo tukimurika rugano ru ndakoro ndagikwira na ru ni icera ria president muthenya wa ira ndirona kionire kurai na ma cultural festivals kuria Sekeni Masai Mara mwena wa Narok muthenya wa ira na president William Samoei Ruto ni murora agikorirwa githigo ngona ine riu mwena wa Kajiado na aiko agikirina maundu mega muno makiria na ndirona kinyagia horo wingi Amboseli National Reserve ni mamwe ma maundu maria arakiugire maguko magikirorwo na kuramatwo na njira nene muno makiria na and especially indo iria irehaga ngumo cia bururi wa Kenya hakinya ni kurehe atari bururi-ini wa guku Kenya oro hamwe na gukorwo tukihimbiria unduire reke tuthikiririe mĩario ya president na undu ucio we gatheti-ini no tukorwo tukiuhutia we first page gatheti-ini ya The Standard na nigetha tukorwo tukiingira riu imwe kwa imwe hari kumurika gatheti na ici tugucithirania wega tukumurika karatathi gwa karatathi na makiria maria matukonie oro hamwe na ciugo gwa ciugo. Karibuni sana tutwarane na ni ngatho muno nyothe mukiri mwena wa diaspora. Ndona mundu gwitwo DJ Dave akiuga good morning. Asante sana. Ketwana ripoti hiyo na nigetha tukorwo tugicokereria. Hii sherehe itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile vile watakuja katika hii sherehe, na tutatumia hii sherehe kujaza mahoteli yetu. Tutatumia hii sherehe kupanga ajira ya vijana wetu wanaofanya kazi katika sehemu hizi, na mimi naamini ya kwamba ile hatua ya kwanza tumefanya leo ndio itatengenezwa vizuri kuliko vile tumeitengeneza hii. Going forward, we are going to make this function better and proper, and going forward we are going to make sure that this function becomes part of the itinerary of our tourism circuits and our tourism program as a country. Tuangalie ni vipi tunaweza kuendesha utalii, na hiyo utalii isiwe tu ni utalii ya mambo ya wanyama peke yao ama mambo ya beach kule Mombasa peke yake. Pia mbele na nyuma iwe ni mambo ya culture ya watu wa taifa letu la Kenya. Hii sherehe itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile vile watakuja katika hii sherehe, na tutatumia hii sherehe kujaza mahoteli yetu. Tutatumia hii sherehe kupanga ajira ya vijana wetu wanaofanya kazi katika sehemu hizi, na mimi naamini ya kwamba ile hatua ya kwanza tumefanya leo ndio itatengenezwa vizuri kuliko vile tumeitengeneza hii. Going forward, we are going to make this function better and proper, and going forward we are going to make sure that this function becomes part of the itinerary of our tourism circuits and our tourism program as a country. Tuangalie ni vipi tunaweza kuendesha utalii, na hiyo utalii isiwe tu ni utalii ya mambo ya wanyama peke yao ama mambo ya beach kule Mombasa peke yake. Pia mbele na nyuma iwe ni mambo ya culture ya watu wa taifa letu la Kenya. Na tucokererie tumurike gatheti rucini rwa umuthi ndakonginyitanira na gatha ndongoria thiini wa studio na Gladys Njoroge oro hamwe na Lydia Jerry. Gatha kuma matura matiganite ni magutwira no mambe magitugeithie tumenye maumite ku na mekaga atia tuingire imwe kwa imwe thiini wa kumurika gatheti citu ndakura tugucithirania karatathi gwa karatathi oro hamwe na kiugo gwa kiugo. Ni njetago Muthoni wa Wambugu nyarari. Karibuni sana na ni ndamunyita ugeni. Asante sana. Karibuni sana. Nitwambiririe nawe. Wewe ni mwenyeji Mwenyeji hapa. ni Ni damu gaidia.
erorieri a Muthegi TV Muthingi ndimwire ni thayo ndacokeria mwathani ngatho ni undu wa kuhe muthenya uyu mwega tondu tiganiwe ngwiciria ko ni endagia mihumu aingi mangianakua no tondu atuheaga tuhu tumcokagiria ngatho kanaithia Kenya othe haria mundu ari no andu aitu akuria Kiambu kamera ndiri okuo kairitu gaka kanyu no ndirakirutithania wira na mbeu njithi na atumia kuria ground na twi hamwe muno na thank you muno Muthoni asante guku thank you nigetha twariririe ni mucii mwega na nitukenaga rira tuoka asante sana no waririe last time na ngiona mieri iyo ni yathire gugithie no trend na niwekire wega ni kwaria to thauti icio ni ikinyaga kuria gutakinyirikaga asante sana Lydia karibu sana na tunyite ogeni ngatha iri haha twire marito maku mite kuna wikaga atia nawe karibu sana Megi muno Nyarari njuge njitagwo Gladys Wanjiru kana na ritwa ringi Shiro wa Chief nyumite kaunti ya Murang'a constituency etagwo Gatanga gatura kanini getagwo Kirwara kuu niko nyumire njukirire tene nigetha nginya uko kwa Muthingi ni ndakena muno ni gukuona asante ndirakoretwo ndi uteti-ini hanini no tongoria wa mbeu njithi kuria Murang'a ndirarutithanagia wira na muheshimiwa urariho muthuri muruti wira etagwo Ndwati Ngugi no ni aragicokire riu arakiuma wira-ini ucio na ona muheshimiwa Peter Kenneth ni turutithanagia nake wira hakuhi na ni othe maria ari ni mandumire ngeithi manjira ngugeithia na ndacokia ngatho ndu wa kunjita guku kuheka mwanya thank you muno ni twakena tutigukigwa metumi ndigi muragithia atia twina county riu igiri na asante muigue mwe mucie uko tugaga ni una keti na una feel fit tumureke gatheti cito na mwe karibu oro ringi na nigetha tukirore maria makire gatheti ni cito ndauga twina gatheti ya The Daily Nation and The Standard tukimureka rugano rwa mbere reke ndiruhutia na nigetha tuko tukikiheana mawoni megie rugano ruru gatheti irauga untouchable o niguo uthio wa gatheti ya The Daily Nation kigetuma ero ni untouchable kahorwo mbica ya kairetu ke hau muragikona na macicio gaka kagatha keho we kairetu keho gaka ndio ni gwikiriro mbica iyo kairetu gaka untouchable gatheti irauga getagwo Judy Chepchirchir Judy Chepchirchir akoragwo na agency ya gutigirira ni atwara andu aria matari mawira mabururi ma nanja reke hutie rugano ruru page 7 nigetha ndikahutie headline ndiruhutie rweru wothe arutaga wira wa gutwarana mawira mabururi ma nanja na anakona scandals na getwo mbere ya kamiti na nigetha akorwa kiuria ciuria kamiti ya Senate maita o marathie matatu no ndari athie gatheti igitariria irauga parliamentary committee iri na mahinya o mamwe maria maiganainio na high court kana igoti nene na ni ufatie gukorwo riria wetwo ukaumira mbere na nigetha ugakorwo gitariria kuringana na thitango iria uragikuruhanio nacio na gatheti kauga Chepchirchir ni akorire ho no ndakire agithie oro nemwe na gatheti irauga kambuni yake kana agency ino yake ya gutwara andu mabururi ma nanja yoikaine ta First Choice Recruitment and Consultancy Agency na ino niwe mwererwo ikoretwo ikiungania mamilioni ma mbeca kuma mihuko-ini ya andu na nigetha makorwo magiteithiririo guthie mabururi ma nanja makarute mawira mabururi ma nanja aingi matari mathie na kuruta mawira riu ni aretetwo ni kamiti ya Senate ya Labour and Social Welfare Committee na nigetha akorwo agigicokia macira maria makiri mbere yake no akiri agithie ndari athie ya mwisho athire last week peke yake na kou ndakonywa gicokia ciuria imwe cia kana hihi niyote mbeca cia muingi gatheti rakauga kwa hiyo uko we ni arakorwo enjoy protection kuma the powerful government figures ugo nigo gatheti irakiuga kana ringi gutaura ni kuga ni arangeirwo ni atongoria mena hinya kuma thirikari-ini na gatheti igitariria hau kiandana nigetha turikie njigwe mawoni manyu irauga atiriri mweri muhituku cabinet secretary wa kigina guku bururi-ini na niwe Njogu na Ndung'u ni akorirwo agitwo ni kamiti acokie oro macira na nionekanire ataguthie maita matano ni akorirwo akimaignore no kiria giacungiririe ni aheirwo fine ya 500,000 ni tondu kuringana na katiba niguo gatheti irauga ungikorwo utakuthie wetitwo ni parliamentary or any of the committees kuringana article 125 ni ufatie gukorwo
fine noguo niguo Ndung'u ekorire akiheo fine ya ciringi 500,000 riu Jeff Chirchir ni akorirwo agigithie kamiti-ini yo ndakorwo ngiuga kiumia kihituku no rita ria muico akioneka yani ni akoretwo akiruga nyingi ciacio na ugakioneka ni wira ni gukuruhanio rakuruhanio na maheni kuhenia andu na gukorwo akiya mbeca cia muingi na ngatheti rauga ni mundu wina arata a hakuhi ona igongona ria muico biu kuonekana ni kuri igongona akionekanire hamwe na president na kinyagia kundu akihinguraga kamiti citiganite kana irugorio citiganite cia kuma andu very powerful kuringana na ngatheti na riu andu mena kihamaia gukorwo makionerwo kihonia kiao aria makorirwo magietha mawira ma guthi kuria Qatar agia guthi mabũrũri ma nanja ndirona ha ngatheti itariirie na riu kiriro makiri nakio na ni murata wa Mandago na tukio Mandago arakiri ha muhari-ini wa mbere ha ekwirwo aria maugumanirie ciana mbeca cia githomo kuria kaunti ya Uasin Gishu ringi woni waku ni uriku mundu gwitwo Njeri na nigukorwo ngitariria tugithie na mbere rugano ruru tugikione undu uria urandakaria muno hau ri ni kuona ni mutumia ni muno njaragiria atumia nitwagirwo gukoragwo tu a very good example bũrũri ũyũ witũ thiaga na mawatho na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo igũrũ wa watho ona president Ruto na deputy wake na andũ arĩa othe tũĩ anene tondũ ona rĩtwa rĩake ndireciria nĩ inene gĩthemba kĩu gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo igũrũ wa watho niguo na acio mamwĩtaga no ndĩreyũria kĩũria nĩkĩ gĩgirĩtie mamwethe na anyitwo na atwarwo ũrĩa andũ arĩa angĩ matwaragwo ũguo twauga ũcio mũnene wa kĩrĩa wa mbeca koguo mũtumia ũcio number 1 no akorwo tiwe ũraruta wĩra ũcio we nĩ kũhũthĩka arahũthĩka nĩ mũndũ mũnene nigetha ahote kũiya mbeca ĩkorwo nĩ mbica ĩkorwo aigĩtwo hau ta kĩrĩa ta kadori no he ũrĩa wĩ thutha wako ũrĩa ũraga control agakĩrwo nake niĩ ingĩmwarĩria ta mũtumia ũmwĩre atumia tũtige kũhũthĩka tũtige kũhũthĩka na maũndũ marĩa matagĩrĩire tondũ mũtumia ta ũyũ rĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩrĩtwo gwake na akagererio sheria-inĩ na akerwo nĩ ũru tondũ number 1 nĩ tũraiguire ũhoro ũcio wĩ mũru mũno nĩ tũronire ona makĩnyita seneta wa ũcio Mandago yes na tũtiũĩ kesi ĩyo ĩgũthiĩ atĩa tondũ nĩ tiga gũikorĩra no thirikari ĩno nĩ kwenda ĩkorwo ya bit serious itherũ maige kando na monie wananchi wĩra ũrĩa mararuta by taking action gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka ũndũ ũrĩa areciria gwĩka okorwo nĩ biacara ĩyo yake ĩtarĩ njega okorwo nĩ mbeca ciene maroya ta rĩu nĩ nyonaga mbeca ici rĩu tũtwaraga bengi na kũrĩa kũgĩka microfinance mũndũ gũkoragwo ũhetwo marũa kwangĩrĩria ta kĩndũ ta microfinance kana woi wa mbeca kuoya mbeca kuma kũrĩ mũingĩ na kuoya mbeca kuma kũrĩ wananchi nĩ hakoragwo hagathiĩte process nene mũno harĩ mũndũ gũkinya that point na mũtumia ũyũ nĩ aroneka it is not him it is not her nĩ mũndũ ũngĩ ũraruta wĩra no niĩ arandakaria nĩ kũhũthĩrwo tondũ hatumia nĩ tuohĩgire nĩ twathomire na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩrwo no angĩkorwo nĩ araruta wĩra ũcio directly amenye ũrĩa areka ũmũthĩ ĩka-affect rũciũ rwake koguo and especially urona ciana icio nginya marendia mũgũnda ũrĩa mara-explainaga nĩ aciari by the way rĩ ona target ya wĩrategetia andũ arĩa methi mũno tondũ ta rĩu mũndũ ũrathiĩ kũruta wĩra wa nyũmba na gũkũ Qatar kana gũthiagwo Saudi Arabia ũcio nĩ mũndũ ndũngiuga atĩ nĩ mũndũ wĩna ũndũ wake gũkũ kana wĩna mbeca nĩ mũgũcarĩrĩria caragĩrĩria mbeca cia gwĩka atĩa cia gwĩka maũndũ ta macio koguo rĩrĩa ũratuĩka we nĩ ũrahinyĩrĩria mũthĩni kana mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũndũ ũrĩa ũrageria kwĩyũkĩrĩria
tondu ni kwagirwo gukorwo na mikakati igitwo wega ya maundu maya nginya makumagara na thirikari ni agirwo gutika maundu maya very seriously na wishi wa mbeca cia andu kana cia muingi utuike wa kweherio o uri ungithio hingure ka microfinance gaku rucio na ndungikorwo wiho because ni kuri na process iria ikuthagirwo nigetha wambiririe kuoyaga mbeca cia muingi koguo gutire mundu wina right kuoya mbeca cia muingi hatari na any good reason. Asante sana. Anao ni mundu very arrogant niguo ati describe similar sentiments were expressed by members of the committee when Ms. Jepchirchir failed to appear on July 31st, describing her as arrogant, self-important and the face of impunity. Committee Vice Chairman George Bugwa questioned why she had not been arrested or charged despite numerous reports to the police about her company's dealing, saying she was behaving as if she was above the law. Ona hutiro hau nigetha nguikirie mwaro mundu gutyo Gladys Rege nyambe njuge untouchables ni ingi muno in quotes untouchables ni ingi muno na gukunja Muranga ni kuri tingiaga ongirora wega gutingiaga the untouchables na madrive on the basis of hopelessness na demotivation especially andu-ini aya the beunjithi ugakora ciana nie de university ni thomaga di Mount Kenya University ugakora hena mundu wikite degree Mount Kenya University kana any other tertiary institution neka degree na ginya amwe mathia to the extent ya ku further the degree ukone na masters and all that no ka job marketing ugakora gutire na umiara mono yo ya mawira how ni hodi motivation ni igagirira ukona the only chance and the only choice ni guthie wethe handu hangi na kuja na mawira maya ukora ginya ma advertise to tangathie titeno ugathie ugakora hena wira wina offer na kana ugakora mundu to ucio Jepchirchir ni advertise agency yake ukona let me go try my luck there na ugathie through the demotivation you ugeka maundu maria mothe ungihota nigetha uhote kuthie kunya kwa chance iyo ni horo na ginya kesino turari na ya Madago na the senator and uria kurathi ya kuria wasingishu sijikani wasikushwa wakora riu the BCC ya uhoro uyu wothe ukoragwo target yao ni beunjithi aria mena hopelessness nikiona riu mundu no athie to the extent ni aguthie baga confide na baba wao kana mamu wao magabanga menjie gacunje na aciari ni ega muno you can go any mile kuguteithia mwana waku ukona ni media gacunje ka mugunda nigetha marihe mariho gacoka riu ukona riu ukoro ucio to ucio riu ni wahanika na ndo they are very protected ni ronire last week gugitire nduhoro wa Mathi Wangara ni andu protected muno niguo mawira maria mararuta ti mawira ma legalized ni mawira mana guku thi imokora no wacoka wona arrest ni ya 2 minutes ta ya Madago irari ndagika cigana akarekio ningi wacoka riu Mathi Wangara arari hau ugathio go they have arrested the wrong person ngaki koguo the basis of everything haha ni horo wa demotivation na hopelessness agikoro thirikari no ihote kuingirira horo yo wa youth na ntona ginya riu youth ni mokite na riu gukagia na bane ni na andu mena mental issues ni tonne mwanake wina degree kiabua kemudia mwaki akahia ni kwaga wiki agikoro riu thirikari no itikire through the county governments na the national government and all policies metikira mateithia youth out of the hopelessness and out of the demotivation iria menayo na it is starting from a very young age dirari thukuru wetagwo St Mary's Rwegetha Secondary School for mentorship na daria na ciana icio the demotivation riu yumete ginya hau ni ukona ginya ciana itirenda guthoma tondu agikorwo ciro wa ciboni athomire na akithie university na agikogwo wothe ekire no ndari ukimuona uguo ndari ateithika ri githoma ni giake koguo no njuria thirikari ingirire
nä teithie youth nä getha å korwo ta å yå å tige gå drive kana gå thiä na mbere kana gå tamba to nä target nä macio mathä wa ngaro na kweragwo methaga ma universities ndä rahutirie rå gano rå u ona ruo må thenya wa ira tondå nä kuo kwä na ready market hopelessness ä rauga nä getha ndikie na rå gano rå rå kå rakä rwo nä må ndå yorikä tie magå rå o thä iniä nyaithä rä irie må no kå register andå arä a mendaga gå thiä makone må bira wa FIFA World Cup wakiona FIFA World Cup honestly kai mĩtaratara ĩrĩ kũ githĩ ĩyo ti ũhoro wĩgiĩ gĩthirikari through the Ministry of Sports nĩ gũkiuga arĩ thĩiniĩ biũ tũkĩhoya nginya nĩ magũkĩoerwo ma kĩwatho na nĩgetha maũndũ ta maya matigakĩhanĩke kai we ũngĩkĩmuona ndũngiuga kai mũthiũ makoma magĩkuĩte kĩ ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation naguo ũthiũ wa ngathĩti ya The Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ revealed paid deal teachers turned down marakoretwo makĩendekithia makorwo magĩkĩrĩhwo mĩcara mongererwo na nyongerera ya 30 to 70% ũndũ ũcio ũraregwo na ndĩrona makuongererwo 1,000 tu 3,000 no mararega marauga nĩ mbeca nini arimũ nĩ marauga ici nĩ mbeca nini despite the job group na ũrĩa magĩkorwo makĩongererwo iyo nĩ pesa kidogo tondũ rĩu the proposed maximum angĩkorwo nĩ mwarimũ wa group B5 cikorwo na categories nyingĩ B5 gwĩciria nĩyo ya gĩkĩro gĩa thĩ biũ na D5 nĩyo ya igũrũ biũ B5 rĩ angĩkorwo the minimum proposal nĩ 21,756 maximum proposal kana proposed salary nĩ 22,000 na economy ũrĩa hana na rĩngĩ mwarimũ ũcio na family ũrĩa wa igũrũ biũ ararĩhwo 131 harĩa D5 na 380 ũcio ndakuongererwo kũrĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩrongererwo mbeca no gakiona TSC has offered a salary raise of between 2.4 and 9.5% to be spread over 2 financial years icio marauga no nini Muthoni andũ arĩa bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩo matonekaga ta marĩ a bata niĩ mwana wakwa ngwĩciria akinyaga mĩaka 2 wonaga woya mwana ũkamũnengera mwarimũ from there stress ikamba igakweherera mwarimũ ũcio no ũrĩonia mwana ũrĩa arĩaragia and especially in the current kĩrĩa ũrĩa tuhana thikũ ici rĩ we are too busy tũgĩgĩcarĩria rĩrĩ kũgĩcaria ũboco na rĩngĩ nĩ wonaga mũndũ ũrokĩra 5 ona mwana ũcio kũmũkĩria rĩ hakoragwo harĩ o thĩna koguo kuma thaa iria wamũtwara cukuru athiaga akanyitwo nĩ mwarimũ agatwarana na mwana ũcio agatwarana na mwana ũcio agatwarana na mwana ũcio nginya mwana ũcio agakinya university rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ na rĩrĩa makũhana ta marahinyĩrĩrio tau niĩ nĩ ririkanaga rĩrĩa ndarĩ ngĩthoma wena ũrĩa ndarĩ o mũnini ndaugaga atĩrĩrĩ ngenda gũtuĩka mwarimũ tondũ nĩ ndonaga mwarimũ ta aikarĩte wega mũno no nĩ kwĩhemeheaga hinya ningĩ mwarimũ oka kĩrathi akamũthomithia akenete ageka maũndũ marĩa mangĩ akenete ũreciria mũtumia ũcio gara mũthuri ũcio rĩ esawa nĩguo no mũthĩ ũyũ tondũ rĩu nĩ ngĩrĩkĩtie kũmenya mĩcara ĩrĩa maheagwo ũkarealize ona ndũngĩenda no uge atĩrĩrĩ ona ndingĩendaga gwĩtuĩka mwarimũ so what I'm trying to say arimũ nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na ona ĩyo nĩ discussion tũtagĩrĩirwo gũkoragwo twĩ nayo arimũ nĩ magĩrĩirwo kũrorwo macirahi mao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo value tondũ ona president witũ kana ona andũ arĩa nene nĩ tuge ona arĩa me thirikari-inĩ rĩ magerire guoko-inĩ kwa mwarimũ na mũndũ nĩ onaga wĩra ũrĩa mwarimũ arutaga ona mũthĩ ũyũ nĩ ndĩroragĩra ona ta rĩu ciana ciakwa ũrĩa ithomete ta mwana wakwa okaga agoka kuma rĩrĩa ambĩrĩirie cukuru okahana ũndũ mwerũ agoka akaria gĩthũngũ karigwo haiya aramenyeire kũ na no menya no wĩra ũcio wothe nĩ mwarimũ so andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩo mahinyagĩrĩrio na nĩ thirikari nĩ kwenda ĩrorage mũno nĩ thĩ cia nanja nĩ nyonaga nĩ mavaluaga maũndũ ma andũ arĩa marehaga ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na nĩ makona programs njega mũno cia ku support those people nĩgetha kũma motivate na motivation ya mbere nĩ ũhoro wa mũcara ũguo thirikari itũ ĩke ũndũ eke tũtũrage nĩ hĩndĩ tũratũrĩte mĩgomo ya arimũ anga kĩkĩ
tutigacoke hau Okay. president amenyere tutikae gucoka ha migomo-inĩ ta ĩyo mugombo-inĩ te ya cukuru na amenyo ũrĩa kĩna mathĩna maingĩ gĩthomo tondũ athoma karatathi gaka ngona ona wenyewe rĩ matiraiguithanirie tondũ KUPPET nĩo maroneka nĩ marareganire. KUPPET nĩ rĩgĩkorwo na majority ya secondary school teachers o mararegire ofa ĩyo na nati nĩ maroneka nĩ maiganĩrĩte kidogo ona gũtuĩka ti othe arĩa marakĩenda. Ũrĩa wĩgiĩ kinya house allowance nĩ warĩrĩirio gwakĩrĩkana arĩa magokorwo makĩgunĩka mũno arimũ nĩ arĩa makorwo thĩinĩ wa city Nairobi ĩgĩtongoria na cities icio ingĩ. Koguo kona arimũ ti aririkane toguo Njeri arauga na rĩngĩ ndiũĩ woni waku nĩgetha tũrĩkanie na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo tũingĩre ũhoro-inĩ ũngĩ. No reke tũthikĩrĩrie. Wewe mũrutwo as you said. Na ndĩ mũrata mũno wa arimũ nĩ njeraga mũno na arimũ arata akwa aingĩ mũno nĩ arimũ koguo nĩ ndĩ perspective ka arimũ in terms of kũrora maũndũ no njĩtĩkanie na ũguo KUPPET marauga nyongerere ĩyo nĩ nini angĩkorwo marakĩongererwo 1,300 and on the other hand impose igoti a mandatory deduction ya 1.5% ya housing something ukona hatire kindu marongererwo ngirora wega hatire koguo nie no njitikanie nao mathie na mbere na gupasu a better pay tondu uguo my friend auga arimũ nĩ andũ very important mũno thĩinĩ wa gũshape rũciũ rwa andũ na rũciũ rwa bũrũri at large. Reke thirikari ĩtĩkĩre marore tu kuma ũrĩa wa harĩa thĩ wa ECD ũrĩa ũkoragwo wĩ under county government nginya ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ wa university na professors metĩkĩre kũrorwo. Asante sana. Twarĩkie ũhoro ũcio tũingĩre ũhoro-inĩ ũngĩ rĩu ũyũ wa arimũ uma ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation back page koguo tũtikũcokera rĩngĩ gwethaga rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo President William Samoei Ruto ndĩrona arakĩrĩ kũrĩa Kajiado na agĩthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria andũ makorwo makĩramata ũndũire wao nĩtũkũrora na warie mũno na ndĩrona ngĩnyitithania kũrarĩ na another celebration ya culture gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na nĩ kũrĩa ũhoro wĩgiĩ festivals iragĩkorwo ikĩhanĩka nĩ iragĩthirire mũthenya wa ira na harĩ rũgano ngwendaga tũhutie haha no ndikĩũka tũkũrũhutia ithaa-inĩ rĩrĩ tũkũrũhutia ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ. KRA nĩ marakorirwo magĩcagũra mũtongoria ũngĩ nimeiona Daily Nation na iko pia kwa Standard page 5. Haya ngathĩti rauga atĩrĩrĩ rũhonge rwa KRA na nĩtwe rũkoretwo na mathĩna ũkuruhanio na ukabira ndikani mwagĩthomire rũgano rũkoragwo Gĩkũyũ na Kalenjins nĩo aingĩ mũno arĩa mahetwo mawĩra kuo na rĩu ndikĩũka rĩtana rĩrĩ rokire thutha ũcio kana nĩ wĩra ũragĩthirire no ngathĩti rauga until his appointment yesterday evening Njamba ĩno gwĩtwo Watanga ĩkoretwo ĩgĩserve commissioner oro hamwe na vice chairman of the commission on the revenue allocation CRA nĩ karũhonge thĩinĩ wa KRA arakorirwo agĩcagũrwo na ĩno nĩ appointment ya cabinet secretary wa treasury Njũgũna Ndung'u tũngiuga atĩa nĩ twĩrĩgĩrĩire rĩngĩ kuona marima magĩthingwo kuma rũhonge-inĩ rwa KRA tondũ nĩ maingĩ mũno nĩ wara mũingĩ ũkungagĩrio mũno rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũngania wa magoti. Turauga mũndũ ũyũ ararĩ o kũu thĩinĩ ararĩ o thĩinĩ ũguo rĩ no mũcabaci ĩragarũrirwo mwena ũyũ ũngĩ so reke tũkorwo hopeful nĩ kũruta wĩra no thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkoragwo ĩkĩrora mũno maũndũ ta macio angĩkorwo kũndũ kwĩna corruption rĩ mũndũ arehaga a new individual from elsewhere mũndũ trustworthy ukamũrehe gĩtĩ-inĩ ta kĩu no rĩu rĩ ũngĩkorwo mũndũ ũyũ no arakĩonaga ũrĩa kũrathiaga na mbere rĩ na rĩu nĩwe waheo gĩtĩ kĩu rĩ ahota kwa kũruga ũndũ ũngĩ tucenjie nĩgũcenjia to the position but the fact remain the same but reke tũkorwo twĩ hopeful tũtige gwĩka atĩ tondũ tũtikĩũĩ more history yake history yake ĩrĩ haha niĩ nĩ ndagũte kidogo akoretwo arĩ rĩrĩ athomeire Harvard University nĩ mũndũ gĩthomo gĩake kĩrĩ igũrũ na ndĩrona nĩ kwandĩkithĩrĩirio agũkorwo gũgĩethwo ũrĩa ũgũtongoria rũhonge rũrũ akorwo arĩ mũndũ wa kuma na nja gwĩciria hau nĩho tuoranĩrwo na nĩ ndagũtwara ũrĩa gũtagĩrĩire sorry
So, Gazeti rauga the selection of the Harvard University-trained scientist signals the government intention to choose an outsider for the top KRA position, which greatly impacts the economy performance. Kogo ni wanaja. Very good. Agĩkorwo nĩ wanaja tũkĩrĩ na imani na Muthoni tũragio nĩ mwĩhoko. Sometimes kũmũhũra na akorwo hihi nĩ mũndũ ũkũrehe ũgarũrũku no angĩkorwo nĩ mũndũ wanaja that is a better thing. Nĩ tũkũrehaga ũgarũrũku. Ona mũirĩtu waku wa wĩra ũgĩikara nake mũno ujoke ningĩ umune sister yaku there is nothing that you have done. No ũngĩgĩa na an independent person wokare nĩ okaga gacenjia maũndũ okorwo nĩ mĩthambĩrie ya nyũmba hihi ĩrathambagio ũguo akamĩcenjia agathambia ũndũ ũngĩ. So is the same way na nĩ tũrakena nĩ ũgarũrũku ũcio nĩ wega to nĩ njũĩ nĩ mateta andũ matetete no gathikĩrĩrio nĩ kuonania this nĩ step njega thirikari yoete ya kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa KRA. And KRA I think is the backbone of this country. Ũguo nĩ agĩrĩirwo gũkoragwo ĩkĩrorwo na njĩra nene mũno. Asante. Harĩ mũhanyũki wĩrĩga gũkua wa kuma bũrũri wa Rwanda na kurerikana agĩkua nĩ ũhoro wĩgĩmainie na wendo na nĩ ndonete rũgano rũngĩ rwa mũndũ wĩrĩga gũkua kũrĩa mwena wa Rift Valley o mũteng'eri na nĩ ũkona andũ aya nĩ makuaga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ makĩgĩmainie na wendo. No ngĩhutania na rũgano rũrĩa ngwenda mũno nĩ rũrũ rwa Faith Kipyegon nĩ arakorirwo agĩcindana gold mahenya-inĩ marĩa marathiĩ na mbere tũkauga congratulations. Nĩenda kũhutia ngathĩti ihenya tondũ ndĩramenyekere kainĩ rĩa kerĩ tũkũmũrĩka maũndũ megiĩ ũtongoria wa atumia itha wa mbeũ njĩthĩ itha wa counties na ndĩrona rũgano rũkonainie na Mũrang'a haha nĩ ngũrũhutia page 10 ngathĩti ya The Standard ĩrauga expert warns heavy El Nino rains could bring floods and landslides. No tũkinye haha rĩu ningĩ atĩ handũ ningĩ kwaura mbura tũkorwo tũgĩkĩhanyũka ũrĩa tũgwetha ndemu cia gũtega maĩ twamenya nĩ tũhetwo signals tukoragwo twĩbangĩte atĩa na mathĩna ta maya disaster management. Pero experts warns heavy El Nino rains could bring floods and landslides. Nĩ tuonete wakona climate phenomenon ya maũndũ ta maya andũ magakua na tũkoragwo oro hau twĩta bũrũri wa Kenya. Nyambe njuge hena hakorwo na level of unpreparedness kana kwaga kwĩharĩria ũhoro-inĩ wa maũndũ ma natural disasters. Maũndũ ta macio matuĩka na earthquakes marĩa mokanaga na wiki wa Ngai tondũ ndũngĩkĩmenya ũrĩa earthquake yes na ũrĩa ndaiga nĩ hakorwo na a certain level of unpreparedness na ngwĩciria rĩu rũhonge rũu nĩ rĩu rũu mwena wa county hope nĩ megwĩka the needful makĩrore. Ona another thing ona mũingĩ onagwo nĩ hakorwo na kaũndũ makorwo nako gakwaga kũigua ũkona nĩ marasensitize makerwo ũkũrĩa gũikarĩte no gũtuĩke no ũkona nginya even the last minute nginya ituĩka rĩrĩ makora toro gũtirĩ ũndũ maneka. Koguo na mũingĩ nĩ ũbatiĩ magaidwo kaũndũ magetĩkĩra kũigua na wĩka atĩ nĩ ũndũ mataro maybe nĩ ũndũ na nĩ experts ya magetĩkĩra kũigua. Asante. Maũndũ maya marauma na climate change na tuonete ũndũ ũyũ ũkĩarĩrĩrio mũno tũcokererie tũthaitĩre marĩa matũrigicĩirie atige gũtũjudge harshly. Ndaririkana El Nino ndaririkana aingĩ ndagĩire mwana hĩndĩ ya El Nino. Actually ndagetaga El Nino as a nickname that time na nĩ njũĩ maũndũ destruction yokĩte 98 nĩguo yambĩrĩirie tondũ nĩ yaurire mũno. Nĩ kwenda haroragwo department icio rĩ nĩ kwenda igakoragwo enforced mũno na ona maũndũ megiĩ mbeca na nĩgetha maga prepare before that time. Those are the things that turamenya nĩ megwĩkĩka. Ta rĩu ogo nĩ kũroka El Nino rĩ na nĩ mĩtĩ nĩ tũratinangia you see it doesn't make sense. Mĩtĩ nĩ teithagia mũno ũhoro wa erosion ya tĩri na kĩĩ. So thirikari nĩ kwenda maũndũ mamwe rĩ matiagĩrĩirwo gũcokagĩrwo maita merĩ tondũ I believe we have the resources na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ okorwo nĩ ta ndemu icio rĩ igakoragwo prepared in advance nĩgetha in such a time ta rĩu ndĩronire ũrĩa andũ makuire na gũkũ nakuo ĩrĩa ndemu yaunire. I hope nĩ ona Solidum ona ndiugaga atĩ I hope nĩ mekire ũndũ
undu ucio utagacokerwo ringi koguo ka tutige gwetagirira kaundu riria ka happen ati niguo turatuika prepared gwika maundu so even in this ni twiritwo ni ataramu aria maruga ni guka El Nino. What have we done about it? Even in our town, okone ma drainage mago kunona ginya gari githie na mai, you know. Those are some of the things twagirwo gukorwo tukirora. Thirikari ikirire muno maundu ta macio. Thank you. Asante sana. Tukujeragana rudi mathaka ni magugitwitikiria twina matha. Page 3 gazeti ya The Daily Nation twarikania na Standard no hakiuma rugano rwa Murang'a kurerekana kwina shortage in public health facilities. Kurerekana kwina mathina na kinya indo ni iria ku muno maundu mege mainia na ruhonge rwa ngima wa mwiri ha ni hodiro na Kang'ata orders digitization of health facilities. No ni kuhutia hau hutia hau yes nyabe heheko governor wa Murang'a governor wa gwetagwo Irungu Kang'ata tondu maundu mau meyumiria ira ni arakrakire the whip na ararishafu cabinet yake areka replacements where needful koguo makinya ni matacukie ni actete na ni ongereire ginya health facilities ongirora thibitari ya gwitu kirwara iko etagwo kirwara level 4 yakitwo miaka 10 no Kang'ata aramiriki yakitwo ihinda-ini ria miaka 10 no arokire aramiriki witinania I hope riu thaisi ni gukorwo ikihingurwo hene etagwo Matifa Kenneth Matifa ikoragwo mwana wake no ndirona akirora koguo ni arageria ndinge muna guoko. Okay. Asante sana. Cio ni cia county nijwe uraigwa kuguthuka county yake abu tukumiguthuka no hena horo cio wake hamukorirwo mwauga gaka ni kamwana karakorirwo gakimudia mwaki kareyuraga Robert Gituhu. He set himself on fire on street in downtown Mombasa na riu rugano rwake ni rutaririo haha rwake hamuno cost of living nikio gitumi kinene muno makiria ni mwana muge gatheti rauga mwana muge takanyoi na akoretwo agithoma wega ni wa 28 years na rugano rwake rukire haha kwekania akorirwo akimudia mwaki na agikorwo agikithaitirwo ro na ihenya gutwarwo thibitari kuria aragikorwo agikihurukira ni mundu akorirwo agiperform wega gatheti rauga ari na A- you can imagine KCSE ni kada mwanake wathomete A- na agithoma wega muno makiria no ni undu wa thogora wa muturire merigirira make mauko ringi ni akiona mawira nimo maracungiririe maya mothe na muthia akorirwo akiuma kwa mucia agithie kuria Mombasa na ndakorirwo agikira aciari oni makorirwo magikimwetha magiciria ni orire only to get message ati nioneka ni we ucio uragikorwo agigikua rugano ruru muno rwake ndugwitwo Jerry daruhutia kwa ufupi no page 2 page 3 it is very unfortunate na maundu mani mo turaririria hakuhi o muthenya uria beuje yagite mwihoko na ni gwariria beuje ndimwire Ngai ndakomete sometimes I go back to the Bible na ngamera mehoke Ngai muno na kaundu kari ungiona kanini wike ikaga no muthenya waku wakinya Ngai no agakurehera kaundu Ngai agwikira kiundu kimwe tu and things will change koguo mundu wothe bauje the hari ori na atumia itu na athuri tiga kuroro muthi tondu rucio Ngai ni eguka na mundu wothe ungiguritwo ni hinya ndimwire ati Ngai ti mundu na gutire mundu wacerirwo na kindu ithuothe twacerirwo njaga no Ngai ni okaga na agateithia mundu ukauma make umatige gukua ngoro no kaundu karia ungihota gwika hari uri tondu mwana to yukoro arari na wira ucio turetaga kazi mtaani ri ucio weheririo na thirikari no ndirami blame ni undu oguo ri mwana ucio ndagironire uguo but what I would say is I would encourage ni he mundu othe urathikiriria ndimwire Ngai ni okaga na agacenjia muturire waku koguo ri just a little patient na wike hari ori ika oka undu tu gakurehe ugaruruku no muthenya waku riri ugakinya ri Ngai ni agoka na ni ageka na angikorwo ni teto ifaru oguo
na nitugaga wega ona 500 ramaka no mambiririe biashara gutiro ndungenagia ta kuona hawkers ni niendete muno gu promote hawkers aria jemanagia nao guku bara tondu mundu ciarugamaga the whole day no ni aku make sure ni inukia 100 make maigana meri na tikuga huko ucio ri ndakona mawega ni andu aingi mana mundu ananjia nginya kuhihia bebe na agatuika mundu munene muno at the end of it all koguo ri ni go encourage mundu ndimwire Ngai akurehire na gitu waciarirwo na gitumi na kiria gitumite ona ucio urakinyite ta miaka 25 kiria Ngai akuhete miaka yothe ni akoragwo ena gitumi no tutige gukua ngoro na thirikari tu irore mbeu njithi muno tondu acio nio magikoragwo no ni ati ni ngota kwihiuranio guo ngeka kaundu acio ni andu marauma ena a lot of hope na discourage muno horo wako discourage andu riria mara graduate maheage hope no kaha mahe mwihoko na besha ici ciheagwo youth manyihanyihirio the process yago cionaga na besha cia tumia nigetha andu marute wira tondu with a capital gutire mundu koragwo aciaritwe mukiu na mundu no kaciraciragio guo na ndiagwira Muthoni mundu ni anyita karaini ugo na blow out no gatuika mundu wa bata muno uguo andu meheage hinya niguo ndukana give up tungigwa fio torararira go to the neighbor and knock the door hatire handu ekayandika ati ni urahoire ira na with that waikaro muthi rucio ni rukagira ona hari mutumia wahorirwo ruhi muno augite ni kweha atrendire ahoritwo mbica ya nduma andu makirakara tondu ni eteteire akiuga we ni kuhutana aronire handu ha gicine ciana riu agikirwo fundraiser nene ari nene muno Ngai ni okaga niguo kuitana kwiraga tikio how to solution na mundu ureciria gwika ugu atige neterere Ngai neke kaundu karia hari ari eke kaundu don't just sleep ona ni njugaga atiriri no na tari tene there is a time itari na wira no reke ngwire Muthoni de thambaga ngehumba wega ngaingira tauni ino ya Nairobi ngajiriria Moi Avenue ngathio uguo ngakinya ndirakwira at the end of the day no uricamana na mundu akwe lidi horo waku no wikagona like I do a lot of property management ukaigwa mundu ni akwira hona hena kanyumba hana kare na ndakwira Ngai agoka at the end of it all ukagia na nondu wa gwika ukagia na deal ugathi ugasha ukona mteja no ukona besha kuguo ni ijira mundu Niona igiukira rucini Muthoni maybe I might not be going somewhere that day no de thaba na ngeharire ready for a call or anything kuguo mundu ukagire ndugetere ndukana ikore tha igire we uriri ukagira ona kabo ikaragio nigetha ona Ngai akona atiriri mutumia ucio ni okirire ena imani atiriri hari undu hariuka yakwira ni ndaneka uguo uguo kahoro uguo gathie tondu ugathie ukioragira maundu gekaga shopping ugeka window shop and at the end of the day ni ndanona Ngai yukite ndakwira wangenia tondu acokera cigo ndacokera rucini rwa muthi nigetha tuikirie guthomeria andu mathayo 25 kamuhariga 13 ndamera ni undu ucio ikaragai mwihugite ni undu mutiwe muthenya kana itha ndamera baikaraga me hari mundu ikarage hari na wokira ugethamba akoi madamu ukihaka ka lipstick na wanja ukira mwathani ndagiukira rora ni ndokira rora ndi ready nduma hari urenda na Ngai akuikenaga undu ugeciria let me go and reke garore mundu fulani wakinya kwe mundu una ni ndiragucaragia ha hena kire you know ucemanagia na na mundu ikarage alert na no kahoyaga Ngai amen by the way prayer works asante je tugucokereria ndona tugithii twanyita riu mwaki wa kuingira ikereka riu ringi no tukahe family yo pole sana and especially nyina ni ahutitio ni uhoro uyu muno ani no retwo Mine ndona retwo Rose Mine ni aratariria kaugo ria mwana keri na kioneki kinene KCP yageire 400 KCSE yakigia A- mwana urari na kioneki kinene muno athomeire kuria Kijabe High School hutie rugano rwa kigirikia ni mundu ndagigirio na kuingira utongoria-ini na post yake ya mwisho on muno akiadmire utongoria wa President William Ruto ona kinyake post bisha yake ena kauda suit akiuga akire muthaka kana akire smart no gakiona riu ona thirikari ya president itana muguna tondu nake recently president yakoretwo akiuga ria kunyitirira mbeu njithi ona itana muguna ni akorirwo agikiuraga pole sana
no nä tuomĩrĩrie nĩ mũndũ gwĩtwarithia Jerry na ikereka rĩu rĩngĩ nĩtũgũkorwo kinya na Gladys Njoroge oro hamwe na Gladys Njoroge oro hamwe na Lydia matigĩthiĩte na nĩgetha tũingĩre ikereka-inĩ rĩa ũtongoria wa bũrũri makĩria tũkĩmũrĩka atumia ũmũthĩ nĩ WCW nĩ mũthenya wa nyarari nĩ mũthenya wa ngatha citũ nĩ mũthenya wa girl child no tũtingĩriganĩrwo kinya nĩ boy child tũikaranagia nao na koguo nĩ tũkũmũrĩka macio mothe ikereka-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tũrũgie ithaa rĩa thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ndĩrona itigarĩtie ndagĩka oro igĩrĩ tu na nĩgetha cikĩhande thaa igĩrĩ cia rũcinĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria twarĩkia kũmũrĩka ngathĩti rĩu tũkũingĩra ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ karibuni sana nĩ twaranĩrie @Muthingi TV @Muthoni wa Wambugu Nyarari na reke tũcokererie twĩkĩrie oro hanini it's 7:59 AM. Hihi nĩoĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩoĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩmetĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ